Kĩgomano-inĩ gĩa kĩmabũrũri gĩa kwarĩrĩria ihoto cia aruti wĩra, President William Ruto augĩte kwa ihinda iraya makaya marĩa matarĩ wĩra matikoretwo makĩiyũkio thengia wa gũkorwo makĩũmba gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na mabũrũri mangĩ. The ILO system is worker oriented in that it primarily represents workers' interests. Yet, labor rights are affected by both employment and unemployment. It should concern us very deeply that unemployment rates in Africa are some of the world's highest, with many countries reporting between a quarter and a third of their populations not engaged in secure, productive employment. As we speak about matters pertaining to work, we must also speak about the millions of jobless people whose voices cannot be heard at a conference like this. Mĩario ya Ruto nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Prime Minister wa Babado Miamo Motley ũrĩa ũcakaĩte kuona aingĩ arĩa matarĩ mawĩra nĩ andũ ethĩ. My friends, we come together equally in that mission to recognize that we cannot run an analog country or government in a 21st century. President Ruto nĩagathĩrĩirie kĩroto kĩa mabũrũri ma Afrika kũmba thoko ya hamwe, akiuga itacũkia rĩrĩ nĩrĩkwandandũra mĩeke ya mawĩra. President augĩte bũrũri wa Kenya ndũtigĩrĩirwo na thutha kũgacĩrithia motungata ma ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Have committed significant investment to develop 100,000 kilometers of last mile fiber optic connectivity under our digital superhighway pillar. Additionally, we have entered a partnership to develop necessary infrastructure to provide 25,000 Wi-Fi hotspots at market centers throughout Kenya. Hamwe na arĩa maraumagarĩtie President kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti wĩra bũrũri-inĩ Francis Atwoli. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.